Kuma thirikari ya Kenya ikanirire ngirimiti ya wendia wa makorobia bũrũri-inĩ wa China, arĩmi a makorobia makoretwo makigeria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahonia thoko ĩno. Ajumbe arĩa macerete gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa China marauga thĩna mũnene na ũrĩa marenda gũteithũra nĩguo arĩmi a makorobia magunĩke nĩ gũkinyanĩria ikĩro cia makorobia marĩa marabatarania. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ iranĩire gũteithĩrĩria arĩmi na njĩra ya mathomo ma kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa indo iria iragucĩrĩria thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kaunti ya Nakuru nĩ hũthĩrĩte kĩgomano gĩkĩ kwĩgathĩrĩria nĩguo mahote kũrutithania wĩra wa ũkũria na bũrũri wa China. Also, the railway terminus is here in Nakuru, just a few kilometers from where we are. So it will be a very big added advantage for those of us who want to import and export products from Nakuru. Beniko, cai hamwe na mboga cia mĩthemba itiganĩte nĩ imwe cia indo iria bũrũri wa China ũranyotera kuma gũkũ Kenya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.